igongona-inĩ rĩrĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, mũnini wake Professor Kithure Kindiki na maspika a mbunge cierĩ gatagatĩ ka atongoria angĩ aingĩ. Na ũngĩ ũrĩ igongona-inĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua. Na mahinda-inĩ maya nĩ hĩndĩ atongoria a kĩũteti mararuta ndũmĩrĩri ciao. Tuhiũke kuo o hanini tuthikĩrĩrie seneta wa kaunti ya John Methu. Ni watu ya kuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Olkalau. Nataka niwashukuru Speaker wa National Assembly ambaye tuko naye hapa, cabinet secretaries, wale viongozi wa bunge. Haya, acio nĩ atongoria ngũrani arĩa mararia thĩinĩ wa igongona rĩu rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Karau Nyandarua. Ririkana mũmbunge ũyũ akahurũkio mũgũnda-inĩ gwake mwena wa Tigoni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu mũthĩ wa gatano. Tukiamba gutigana na icio rĩu nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ekĩrĩte kĩrore watho wa kuongerera mahũthĩro ma kĩgĩna gĩa thirikari harĩ bajeti ya mwaka wa kĩgĩna ya 2025-2026, na nĩ watho ũtanyĩte kuongerera mahũthĩro maya ma mũigana wa ciringi birioni 393. Bajeti ya mwaka ũyũ rĩu ĩkĩongerereka kuma tiririoni 4.3 nginya tiririoni 4.6. Rũhonge rwa gĩthomo nĩruo rũthukĩirwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene makĩria thĩinĩ wa bajeti ĩyo ya ihinda, rũkĩamũkĩra birioni 24 iria nĩ cia gũkinyanĩria mĩcara ya arutani gatagatĩ-inĩ ka magai mangĩ. Ona mũtaratara wa kũrĩha ngarama arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũthukĩirwo mũigana wa ciringi birioni 2. Mwandĩki witũ Sam Njogona ni aratarĩria. No weapon functioned against this country, against His Excellency the President, against the structure of leadership of this country that is going to prosper. Thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ kuo mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto atongoririe igongona rĩa gwĩkĩra thaĩri watho wa kũberegenya mahũthĩro ma thirikari ma mwaka tũrĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026. Watho ũcio na ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri anyĩte kuongerera mahũthĩro ma thirikari kuma ciringi tiririoni 4.3 nginyagia ciringi tiririoni 4.65. The supplementary estimates propose an increase in total expenditure for the financial year 2025-2026 by Kenya shillings 393 billion. Rũhonge rwa gĩthomo arĩ nĩruo rũkwamũkĩra igai nene arĩ nĩ hamwe na mũigana wa birioni 24.2 iria cia kũrĩha mĩcara ya arutani, ciringi birioni 3 nĩ cia mũbango wa marĩhi ma ũrigitani kũrĩ arutani. In a sector that anchors our greatest national asset, our people, and prepares them for the opportunities and demand of the future. Sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ona ndĩtigĩtwo na thutha, amu birioni 4 nĩ cigĩtwo keheri-inĩ irĩ nĩ cia kũrĩha mathirĩ marĩa mahĩtũkĩtio rungu rwa mũtaratara mũkũrũ wa NHIF. So that our people can continue receiving services and service providers can also continue offering the services that they need to offer. Sekta ya ngirigaca nayo ndĩtigĩtwo na thutha ĩgĩthukĩrwo makĩria ma ciringi birioni 17 irĩ cia gũkinyanĩria bataraitha ya thogora wa thĩ, gũkinyanĩria mogarũrũku thĩinĩ wa sekta ya cukari na macani, hamwe na mũbango wa kũigithia bũthi wa irio. Funds for sugar reforms, it's about 2 billion, and funds for food security and crop diversification, in addition to 1 billion, which is new addition for tea sector reform. Rĩrĩ nao a Kenya arĩa magurarĩire orona kana gũkuĩra mĩrũrũngano-inĩ maigĩirwo keheri-inĩ ciringi birioni 2 irĩ nĩ cia gũkinyanĩria kũrĩha hathara. The estimates make provisions for the compensation of victims of demonstrations and public protests with an allocation of Kenya shillings 2 billion. Watho ũcio no ũhĩtũkĩtie mahũthĩro ma birioni 41.3 na iria ciahũthĩkire rungu rwa gĩcunjĩ kĩa 223 gĩa gatiba iria cia gũtangĩkĩra mogwati ma hinahi ta ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njogona. Bũrũri wa Kenya waya kũgũmĩrwo nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre angĩkorwo thogora wa maguta nĩ ũkwambatĩra mweri-inĩ ũyũ. Rĩrĩ matũra maingĩ manjĩtie kũgũmĩrwo nĩ nyihu wa maguta, na kũringana na ahũri biacara honge-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi,
thogora wa irio nĩ wanjĩtie kwambatĩra mũno kũrĩ endia arĩa marutaga indo nja ya bũrũri. Wainaina wa Kamukwa ni aratarĩria. Unajua mafuta ndio solution, ndio kila kitu. Once mafuta imehai, kila kitu inapanda bei. Hiyo ndio means ya transport. Hizi vitu haziwezi fika hapa bila kuletwa na magari. Vitu si kupanda tu zitapanda. Unajua sasa wenye wanakuanga na shida ni hiyo kupandisha hizo vitu. Kupata customer, kuwasikiza kitu imepanda, hiyo ndio inakuanga shida. Sasa sisi tunasaidiana, kila mtu mwenye ananunua, mwenye anauza, mwenye anakuja ni amwe a hori biacara gũkũ Nairobi makiuga thogora wa mũtũrĩre waya kwambatĩra angĩkorwo bũrũri-inĩ kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa maguta rĩrĩ matũra matiganĩte nja wa kaunti ya Nairobi manjĩtie kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wamo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka ya maguta ĩngĩhaica tiga kuongerera fare, na mũthia ũyũ tũrongerera fare mũmenye atĩ ndarĩ na mbeca. Nĩkĩo tũrahoya thirikari ĩno itũ atĩ ĩmenyerere mũno ndĩkae kuongerera maguta ona hanini, tondũ yongerera maguta ĩgũthĩnia mũkenya wothe na bũrũri witũ nĩ ũkorwo wĩ mũthĩni. Oho no magĩte na nganja na ũhoti wa thirikari wa kũnina ngukumio rũhonge-inĩ rũrũ makĩenda makinya mahiũ ma kĩwatho gũkinyũkagĩrio arĩa marakuruhanio na kũhitha kana kũrehe maguta matakinyanĩire ikĩro bũrũri-inĩ. Sasa wale walio juu waangalie ni nini hii kinasababisha shida ikue, because sasa ukiniambia government ndio imeleta mafuta mbaya, mwananchi atafanyaje? Atajitetea na nini? Because nilikuweka pale kama mbunge, nilikuweka pale kama president, nilikuweka pale kama MCA, lakini kenye unanifanyia hakinivai. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ gĩkundi gĩa gũtetera ihoto kĩa mtetezi gĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria kwehera kwa minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi makiuga nĩ aremetwo nĩ kũramata rũhonge rũrũ ũrĩa kwagĩrĩire. My name is Sifuna Msenya Stella, in charge of communication at Mtetezi. Mtetezi, a grassroots economic justice movement, calls for the immediate suspension of Energy Cabinet Secretary Opiyo Wandayi and the Trade Cabinet Secretary Lee Kinyanjui following revelations that their offices were directly linked to correspondence surrounding the controversial importation of allegedly non-compliant fuel. Andũ-inĩ mũciĩ wotũgino na Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Tuthiĩ Kĩrĩnyaga na mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na barabara ya Mwea gũthiĩ Embu nĩ ũkaĩte nĩ wongerereku wa mĩtino ya barabara. Waira mũtumia ũmwe arakuire hau thutha wa kũringwo nĩ ngari ya matatũ na gũcoka kũnyugutwo ngari-inĩ ĩngĩ itũra-inĩ rĩa Kĩarũkũngũ hakuhĩ na taũni ya Ngurubani. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Arena nĩ ĩkoretwo na mĩtino mĩingĩ makĩria andũ ma magũrũ magũkĩra kuma ya Murubara mathiĩte ya Nderwa na nĩ tũrakoretwo barabara ĩno ĩhorerete kahinda kanene mũno. Nĩ abũthĩria barabara ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu marĩa mathiĩte na mbere na gũcakaya kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino thutha wa mũtumia ũmwe kũringwo nĩ ngari ya matatũ na gũcoka gũikĩrio ngari ĩngĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩarũkũngũ hakuhĩ na taũni ya Ngurubani rĩrĩa arakĩraga kuma mwena wa Murubara agĩthiĩ gwake mũciĩ mwena wa Kĩarũkũngũ. Tumĩte na gũkũ macakaya kumagaria mũndũ aretĩtwo twoka twakora twerwo kwĩna ũmwe wa gwitũ Kĩarũkũngũ arĩkia kuona njari thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Kĩarũkũngũ na nĩ wa gwitũ kũrĩa twĩgĩkara nĩ kegũkĩraga umĩte mwena wa Murubara no nĩ akĩrĩkia kũgĩgũthwo nĩ ngari. Niĩ ngũthiĩte macakaya Kĩarũkũngũ ndakorereria accident yakorwo yekĩka na mũtumia ũcio ndaigua no wa itũra rĩrĩa Kĩarũkũngũ. Mũtumia ũcio nĩ gũkĩraga barabara ngari igĩkĩra twamenyithio atĩ ambahĩtio nĩ bikibiki acoka ngari nayo ĩkĩona nĩ kũmũringa ĩkĩmũrĩra yamũhutia yamũikĩria ngari ĩyo ĩngĩ yuma thutha. Mũthenya wa Jumatano kiumia-inĩ kĩu kĩrathirire andũ atano nĩ morĩtwo nĩ mĩoyo ya barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu thutha wa andũ erĩ gũkorwo makĩringĩrwo nĩ ngari mwena wa Ndifathers. Mũthenya ũcio ũgĩcoka gũkĩringĩrwo mũndũ ũngĩ mwena wa Nyangate. Mũthenya wa Jumamosi ngari ya mĩra ĩgĩkorwo ĩgĩkorana na rori na ndereba agĩcoka gũkua bau na mũtumia gũcoka gũkua mũthenya wa ira. Barabara ĩno ĩkoretwo ĩmbice na nĩ ĩkoretwo na mĩtino mĩingĩ mũno kwa caba baitũ mũno tondũ gĩcagi gĩkĩ nĩ twĩrĩgĩte gũkonĩrwo andũ kĩndũ makinye watha twaba kuoneka barabara ĩno ĩngĩongererwa na ĩkĩrwo mbambu. Barabara ĩno nĩ ĩkoretwo mũrĩithie na maũndũ maingĩ mũno, nĩ ĩkoretwo ĩna mĩtino mĩingĩ mũno ya barabara ĩronekana. Rĩu nĩ tũngĩboya andũ arĩa marabĩtũka thĩinĩ wa barabara ĩno makĩhũthagĩra magũrũ nĩ mekũbatara kwĩmenyerera mũno tondũ ũcio ĩrĩgĩte gũkũno no wawedia ũyũ akũno twĩria barabara kana bandũ bena andũ maingĩ nĩ mathiage kabora. Solution nĩ andũ magĩe na discipline ya barabara. Mũndũ ũrĩa ũratwara ngari, ũrĩa ũratwara bikibiki, ũrĩa ũratwara mũithikiri, ona ũrĩa ũrathiĩ magũrũ, ithuothe tũhote gũtũmĩra barabara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩarũkũngũ barabara-inĩ ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yambĩrĩirie waki wa thitĩnji ya ngari ya Keep Left ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩheo ũthiũ mwerũ
na thitĩnji nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrwo cabros hamwe na gwakwo kĩoro gĩa kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria. Ahũri a biacara mwena wa Kiplev toro ũndũ ũmwe na nyiti itemi sekta-inĩ ya matatũ nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Nakuru kuambatĩria ikĩro thitĩnji ya gari ya Kiplev. Stage ndani mahali magari zinapokea wateja inatengenezwa cabros. Na nashukuru sana Susan kwa maendeleo yake ambayo anatuletea moro. Na ngiari uhoro wa Kiplev kĩndũ kĩa mbere ndirona gavana witũ nĩ atwĩcirĩtie na njĩra nene mũno. Tũrona atĩ thitĩnji ĩno nĩ gũkorwo ĩna igweta mũno na ĩgĩe na riri mwerũ. Maugĩte thitĩnji ĩno nĩ ĩrakoretwo ĩtiganĩirio kwa ihinda iraya. Rĩu makĩenda ĩkorwo ĩgĩthondekwo na ikĩro iria ikinyanĩirie na oho ĩkorwo ĩgĩkĩrwo matawa ma kũmũrĩka ũtukũ nĩguo gũtigĩrĩra wonjoria nĩ ũrathiĩ na mbere nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ona mũndũ acuka thĩinĩ wa Kiplev aingĩra thĩinĩ wa thitĩnji ĩyo akaigua nĩ akinya moro na nĩ akinya harĩa hagĩrĩire. Kiplev kĩndũ kĩa mbere no twende tũkorwo twĩna mulika mwizi marĩa maratũteithia tereigirwo mwena wa stage tondũ maũndũ mothe mahamĩire Kiplev ũkĩra ũkinya handũ harĩa hetagwo Tembea na Yesu rĩ hau no amecera na mwathani. Ũguo tũngĩhota kũheo ongoro nĩ tawa kũgĩa na ũtheri mũnene andũ aingĩ no mahote ona gũkeithia na biacara ikorwo cigĩthiĩ na mbere tondũ ithuĩ Kiplev tũrĩ andũ a kũruta wĩra. Mũrũgamĩrĩri wa gavana mwena ũyũ Michael Wang'ombe akiuga nĩguo gũkorwo ona gũgĩakwo kĩoro kĩerũ thitĩnji-inĩ ĩno harĩa kwa ihinda iraya onjoria marakoretwo magĩthĩnĩka kumana na wagi wa kĩoro. Na advantage ni mwanako tuna municipality to municipality ya sherehe yona kuma kwa national government cia ku develop municipalities halafu governance ikikanya hata kutura biashara municipalities cia Kinyamoro thoko ya turitha histoire na haha nirekero cabros na hena kiro kira kwa uturi municipality na mbere ga mundu torusa nyamete mbeca na kama actualize. Tabarĩra ĩno ĩratwarithio na mbere ikinya-inĩ rĩa kwagĩrithia mũthubarĩ wa Moro harĩa tabarĩra ĩngĩ o ta ĩno ĩrathiĩ na mbere thoko-inĩ ya turi gũkũ Moro. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Gĩkundi kĩa aini kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩa kuongerera marĩhi marĩa ateti marĩrĩhaga kũhũthĩra nyĩmbo ciao hĩndĩ ya mĩcemanio yao. Ona kũrĩ ũguo marenda gũthaganio mĩtaratara ya ũrĩa mbeca ici irĩ makinyagĩra ĩmwe kwa ĩmwe makiuga ciao ta kũmora ta ũrĩa kwanahanĩka na hau kabere. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Matongoretio nĩ Francis Njoroge na Grandford Mutuka maugĩte atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo aini no marĩhwo mbeca ciao ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo ihote kũmakinyĩra na ihote kũmateithĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire. No rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ mbeca ici cirĩrĩhagwo mũini direct kana nĩ cikorogotwo nĩ thirikari kana cikorogotwo nĩ CMOs tondũ cingĩrogotwo nĩ CMOs thingĩkinyĩra mũini ingĩrogotwo nĩ thirikari tigũkinyĩra mũini no ĩkorwo atĩ mũndũ arĩhwo direct akorwo nĩ rũmbo rwake rũrahũthĩka akarĩhwo direct. Urucho nũguo ningiona wĩ mwega tondũ nĩ kuga atĩ aini megũteithĩka. Ni vema wasanii wakikumbukwa maana wamewachwa kwa muda mrefu na naunga mkono maneno haya. Shida tu ni moja, kujua namna ya venye pesa hizi zinaokotwa, ni nani anachukua na vile zinaweza kuwafikia. Ni njia gani zitatumiwa, channel zile za kufikishia msanii pesa hizo. Otherwise ni mawazo mazuri sana na ni pendekezo nzuri. Lakini kama ni wazo tu ya mtu kujipatia pesa, basi hiyo hatuwezi tukaunga mkono. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ona kũhana oro ũguo nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩu rĩa thirikari rĩa kuongerera marĩhi kũrĩ ateti wona mahũthĩra nyĩmbo cia aini makiuga atĩ nĩonekanĩte gwĩciria aini arĩa marauga nĩ matiganĩirio ihinda rĩnene. Na mbeca icio cigũkĩrĩhwo rĩ nĩngũkĩona tarĩ ũndũ mwega mũno tondũ aini nĩ mahũthĩkĩte gwa kahinda kana makahũthĩka ũru mũno. Koguo nĩ tũkuona atĩ ihinda rĩrĩ hihi ta megũteithĩka tondũ na atongoria ingĩ kana wana siasa ingĩ ita ici monaga ingĩ mateithagĩrĩrio nĩ aini tondũ mathondekagĩra nyĩmbo makamathondekera maũndũ makaingĩra no maingĩra rĩ makamariganĩrwo. Koguo rĩ niĩ nĩnguona tarĩ kaũndũ kega. Rĩu thĩna wakwa no ũmwe nĩ njuge rĩu nĩ ikinya rĩmwe mbere. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 8 ũgũkorwo ũkĩnyitanĩra na mũndũ nakwa Ng'ang'a wa Njoroge. Ndũkĩgĩe na mĩarahũko mĩega. Niĩ njĩtagwo Fidelis wa Ng'ang'a. Inoro mĩaraho. Inoro FM.
Teire maini Oikuruka mekuruini Ona kano tuika niyo weruni Haria hothe wathi No ginya uigwe mugambo wa Inoro FM Moikari wa Nyahururu Na isigirira ciayo Uratunyita kugerera 88.9 FM Inoro Shesheni hakuhe nawe Hii ni wamukirite besha na M-Pesa ukarigwo ni kiutarona namba ciothe no nirona maritwa kabuni ya Safaricom muharine wa mbere kugitira customers ao namba ciao kuhuthirwo uru ni turi anime kumenya ici na ingi makiria nyitandira na ithu o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Inoro mushi watu ginotana Mogene motare Inoro FM. Haya weka kaende watu binotana Inoro Shesheni hakuhi nawe watu binotana
ngai ũngĩkũruta owe mwambĩrĩrie na mũrĩkia wa werũ ũrĩa kũgereirie. Rwĩmbo rwega mũno rũratũkinyia thaa 7:23 rwĩtagwo Werũ nĩ rwa mũrata witũ mũno wĩtagwo Reverend Mary Lincoln. Rwĩmbo rũratũkinyĩria mathaa maya ma mĩaraho ngũnyite ũgeni mũthikĩrĩria wa Inoro FM kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ. Ngwĩre atĩ rĩu nĩ mũthenya wa Jumatano ya tarĩki 8 mweri nĩ wa 4 mwaka nĩ wa 2026. Ithaa narĩo nĩ rĩa kũrikĩria kĩroho nyambe ngũnyite ũgeni rĩngĩ ngwĩre o rĩngĩ njĩtagwo Simon Kamonde ndĩ haha handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro na ngũririkania o rĩngĩ twĩ live mwena wa Facebook ĩtagwo Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ @Inoro FM, X nĩ @Inoro KE na nĩ tũrĩ na YouTube channel ĩtagwo Inoro FM na kũu twĩ live na nĩ tũrĩ na WhatsApp channel ĩtagwo Inoro FM. Rwĩmbo rũthaka mũno rũretwo Werũ. Nĩ kũrĩ na mawerũ twĩkoraga mũthikĩrĩria werũ ũgatũra ũthiũrũrũkaga ũgakorwo nĩ ũgereire maruo maingĩ no rĩu mawerũ-inĩ mothe nĩ Ngai ũtũrutaga. Ũcio wambĩrĩirie wĩra na nĩwe ũgoka kũrĩkĩrĩria maũndũ marĩa mothe tũgeragĩra ona mawerũ mangĩ tũgeragĩra nowe ũgoka tũme tũtige kũmagerera. A very powerful song. Rwĩmbo rũthaka mũno atĩ ndĩrataũkĩirwo werũ wothe no Ngai ũngĩkũruta owe mwambĩrĩria na nowe mũrĩkia wa werũ ũrĩa atũgeragĩria. Atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ tũgeragĩra nĩ ũndũ wa kwaga kũigua Ngai. Nĩ kũrĩ na mawerũ tũingĩraga nĩ ũndũ wa kwaga kũigua Ngai na no kũrĩ mawerũ mangĩ tũgeraga nĩgetha Ngai egocithie na ithuĩ. Ũndũ ũcio ndiĩ kana nĩ ũkũranĩte mũthikĩrĩria atĩ nĩ kũrĩ na werũ tũgeragĩra nĩ ũndũ wa kwaga kũigua Ngai na nĩ kũrĩ na werũ ũngĩ tũgeragĩra nĩgetha Ngai egocithie na ithuĩ. Kwĩna moritũ tũgeragĩra tũkagerera ruo tũkagĩa mĩrimũ tũkagerera mogwati nĩ tondũ wa ũremi witũ na no kũrĩ maũndũ mangĩ mokaga mĩtũrĩre-inĩ itũ ti tondũ nĩ twaganĩte ti tondũ nĩ twĩhĩtie nĩgetha Ngai egocithie na ithuĩ. Kwarĩ na mũtumumu hĩndĩ ĩna matukũ ma tene kĩrĩkanĩro-inĩ andũ nĩ mathire makĩũria mũhonokia atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ aciari ake mehirie mũndũ ũyũ rĩ nĩkĩ gĩtũmaga akorwo atĩ ndonaga nginya ũmũthĩ nĩ mehia ma aciari ake. Akĩrwo ĩhĩ akĩrwo ca mũndũ ti mwĩhia ekĩte ũguo agire kuona ũguo o kuma rĩrĩa aciarirwo nĩkĩ nĩgetha Ngai egocithie. Nĩ kuga atĩrĩ nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ tũkoragwo namo nĩ kũrĩ na maruo mangĩ tũgeragĩra matũmaga mokaga nĩgetha Ngai egocithie na mĩtũrĩre itũ nĩgetha Ngai egocithie na ngoro citũ. Ti maruo mothe mokaga nĩ tondũ we wĩ mwaganu ti mathĩna mothe mokaga tondũ wĩ mwĩhia. Yes nĩ kũrĩ na maũndũ marehagwo nĩ ũndũ wa wagarari watho na nĩ kũrĩ maũndũ mokaga nĩ ũndũ wa ũremi witũ no kũrĩ na mangĩ mokaga nĩgetha Ngai egocithie na ithuĩ. Ũguo maũndũ-inĩ marĩ mothe tũmenyage tu kĩrĩa tũrabatara gũkũrana nĩ gũkũrana atĩ haha ndĩragerera nĩkĩ nĩ tondũ mũndũ ndangĩhenia. No ũhenie mũndũ na no ũhenie mũndũ no we mwene ndũngĩhenia. Hĩndĩ ĩrĩa ũragerera ruo hĩndĩ ĩrĩa wĩ werũ-inĩ we ũrathikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa wĩ mĩnyamaro-inĩ we nĩ ũbataire gũikara thĩ ũkeyũria ĩ hihi nĩ hathiĩte ũru. Ũngĩrora wone maũndũ mothe marĩa Ngai endaga wĩke nĩ wĩkĩte ũkamenya Mwathani haha nĩ kwĩgocithia aregocithia nawe.
na we wakinya ni situation iteyo ukamucokageria ngatho ria Ayubu acokagia ngatho. Tariu hindi ria Ayubu atorete anyariritwo, hindi ria Ayubu anyariragwo na merimu na indo ciake igakua nginya ciana igathira, nyumba yake ikamomoka, ciana igakuira kuo. Hindi yo ti waganu wa Ayubu arihagira. Nĩ Ngai wokĩte nĩgetha egocithie na mũtũrĩre wake. Nĩ Ngai wamũreheire mageria macio nĩgetha one wĩtĩkio wake ũkwĩhanda nginya ha. Nĩ kũrĩ na maruo mokaga nĩgetha Ngai witũ egocithie na mĩtũrĩre itũ mũthikĩrĩria. Nĩ kũrĩ na situation ĩgũkoraga mũtũrĩre-inĩ nĩgetha Ngai egocithie nawe. Rĩu ndikwenda twarĩrĩrie situation ĩno yũkaga nĩgetha Ngai egocithie. Nĩ kũrĩ na maũndũ twĩrehagĩrĩra nĩ tondũ wa kwaga kũigua Ngai. Nĩ kũrĩ na maũndũ mokaga nĩ tondũ wa ũremi. Nĩ kũrĩ maũndũ matukoraga nĩ ũndũ wa kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ kũrĩ na mori na mĩrimũ ĩtukoraga. Nĩ kũrĩ na maũndũ matukoraga mĩtũrĩre-inĩ, tukageria ũndũ ũkarega kũhanĩka, tukageria kũthaitha Mwathani ndaratũigua, tukageria kũmũkaĩra ndaratũigua, tukageria kũmũthaitha ndaratũigua, nĩ tondũ nĩ twaumire njĩra-inĩ ciake. Hau nĩho ndĩrenda twarie ũhoro waho mũthenya wa ũmũthĩ. Hau nĩho ndĩrenda twarie ũhoro waho mũthenya wa ũmũthĩ. Tumenye atĩ situation ĩno ĩtũmaga Ngai age gũtũigua. Maruo maya tũgeragĩra nĩ tondũ wa ũremi nĩ ta marĩkũ? Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩruta thĩinĩ wa Samueli wa mbere 2 mũhari wa 12. Samueli wa mbere 2 mũhari wa 12. Tũikũrũkie mĩhari ĩigana ũna hau nĩgetha tũmenye kũrĩa tũngĩka, ũrĩa twĩkĩte nĩgetha ũrĩa twĩkĩte Ngai akarakara, na ũrĩa ũngĩkũrana atĩ ti itherũ we nĩ ũrakarĩtie Mwathani, nĩgetha tũcokerere Mwathani nake nĩ egũtũiguĩra tha. Nĩ kabarũrũ, nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, nĩ rwa Phyllis Buthia. Ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa ndũire nyendaga gũkũhe rũgano rwake. Rĩtwa rĩake etagwo Lea, mũka mũkũrũ wa mũndũ wetagwo Jakubu. Na kĩhikio nĩ Jakubu, ti kwenendetwo Lea nĩ kũriganĩrĩrio. Ithe ũrĩa wetagwo Labani magĩathĩkĩra ũndũire. Nikamba kwenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra. Kamba kwenderwo nĩ Ngai, wendo wa andũ ndũngĩkũigana. Rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai. Na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai. Kuona tĩrĩa nĩathũirwo, Ngai agĩkĩona wega mũgirie maithori. Kĩmũrathima na ciana, kana gake kabere agĩgeta Rubeni. Ngoro yarĩ ĩkĩmwĩra rĩu nĩ hĩndĩ kwendwo nĩ mũthuri wake. Ona Simeoni na Levi ndaigana kwendwo nĩ Jakubu. Nĩ kaba kwenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra. Kaba kwenderwo nĩ Ngai, wendo wa andũ ndũngĩkũigana. Rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai. Na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai. Kwendwo nĩ mũthuri wake ũcio wetwo Jakubu. Na nĩathingataga mũno kũnyitithanio nakĩo ũrĩa arakeria endetwo. Ũhoro wake nĩ atĩ nĩetereire kwendwo nginyanagia kĩnoga. Na rĩrĩa ciarire Juda kiuga rĩu ngũgoca Ngai. Nĩ kaba kwenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra. Kaba kwenderwo nĩ Ngai, wendo wa andũ ndũngĩkũigana. Rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai. Na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai.
wĩkaga maũndũ maingĩ mũno nake no ũtũre ũthingatĩte kĩndũ kuma kwĩ mũndũ wa thĩ na ndũkĩone ona maandĩko nĩ maigaga mwĩhoki mũndũ wa thĩ ũcio nĩ mũrume wenda kwĩhokaga mwathani matukũ-inĩ mamwe wakwa nĩ kaba kwĩyenderwo na Ngai kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra kaba kwĩyenderwo na Ngai wendo wa andũ ndũngĩkũigana